Kilomita 25 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Limuru mwena wa Red Hill, tũracera thukuru-inĩ wa anake wa Mũgũkũ Tumaini. Ũyũ nĩ gatagatĩ ga thukuru iria ciĩkũranĩire kaunti-inĩ ya Kiambu na njĩra ya kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma arutwo, na rĩu meharĩria ma kwamũkĩra arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte nĩ mambĩrĩirie. Daniel Mũgũkũ, ũmwe wa arũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ, agĩtarĩria atĩ marĩ na mathomo ma pathway ciothe ithatũ iria nĩ hamwe na STEM, Social Sciences na Arts and Sports. Mathomo rĩu nĩ macenjetie na gũkũ cukuru wa Mũgũkũ Tumaini nĩ tũrenda gũkiuga twĩ tayari na gũthiĩ na mbere na ũrĩa rĩu thirikari itũ ĩrehete gĩthomo gĩkĩ kĩerũ ya rĩu ya cukuru ĩno rĩu itũ tũramĩta rĩu nĩ Mũgũkũ Tumaini na ĩna mwena wa senior school. No hihi nĩ kĩĩ mũciari na mũrutwo marabatara gũthingatithia rĩrĩa maracaria thukuru kũringana na pathway ĩrĩa mũrutwo acagũrĩte? Iria mũciari agĩrĩirwo nĩ kũrora kana atĩ maũndũ macio me cukuru-inĩ icio. Nĩ kuga atĩa? Maũndũ ma STEM, kwĩna laboratory, kwĩna maũndũ marĩa rĩu ma kũruta mwana ũcio. Maũndũ ma arts and sports nĩ iharo cia mĩbira, kwĩna mathako kũrĩa mwana ũcio na training ĩrĩa agũkorwo ena akĩheo. Rĩu mũciari agakorwo akĩrora maũndũ macio mũno. Nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũrũgamĩrĩri mwega thukuru-inĩ ũyũ, o pathway ĩrĩ na mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire. Rĩrĩ wariĩ wa thukuru ũyũ ũhotithĩtie waki wa iharo cia mathako ngũrani, swimming pool, laboratories, nyũmba cia kĩrĩu cia arutwo cia gũkoma hamwe na mĩako ĩngĩ. Justin Sagini nĩ mũrutani mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo ma STEM thukuru-inĩ ũyũ. Kwa shule yetu tumejipanga kwa kuwa na laboratories za kisasa ambazo zitasaidia kufunza somo ama masomo yako kwa pure sciences. Tumejipanga na sehemu maalum ambayo itasaidia pia kufunza masomo ambayo yako kwa applied sciences, na tuko na workshops ambazo tumetengeneza za kisasa zitatusaidia kufunza zile technical subjects kama power mechanics, woodwork, metalwork, aviation na zingine ambazo ziko zile ambazo zimeorodheshwa na Ministry of Education. Nĩ aratarĩria ũtiganu wa mathomo ma STEM thĩinĩ wa mũtaratara wa mathomo wa 844 na mathomo marĩa arutwo marĩthomaga thĩinĩ wa senior school. Kwa hii CBE ni tunazingatia sana kukuza uwezo wa mwanafunzi, kila ambacho anaweza fanya kama mwenyewe, pali tu si kwa kufaulu kwa grades vile ilivyokuwa kwa ile curriculum ya 844. Ũyũ nĩ Akinyi Mboya ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo thĩinĩ wa pathway ya social sciences. Kando na mwalimu kusimama darasani kwa dakika 35, la hasha, itakuwa kwamba wanafunzi wanafanya mengi. Kwa mfano, tuko na mijadala mbalimbali, tuko na mashindano ya uandishi wa insha na composition ambayo haitafanywa hapa shuleni peke yake. Wanafunzi watashindana na shule zingine tofauti. Kwa humanities tutawapeleka trips, geographical trips, historical trips. Aratarĩria atĩ thĩinĩ wa pathway ĩno arutwo marĩ na mweke mwega mũno wa gũkũria taranda, kuona thengia ya mathomo ma kĩrathi kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩhota gũkinyanĩria marĩa marathomithio thukuru-inĩ ũyũ. Katika kipindi hiki cha miaka 3, hapo tuko na grade 10, grade 11 na grade 12. Ninajenga watangazaji wa habari, ninajenga waandishi wa habari, ninajenga pia waandishi wa vitabu. Kumbuka wanasoma vitabu mbalimbali vya Kiingereza na vya Kiswahili. Kwa hivyo hawa wanajengwa maana wako na ubunifu. Hata misamiati ambayo wanasoma wanaweza kuiweka katika sehemu mbalimbali. Thĩinĩ wa pathway ya Arts and Sport, thukuru ũyũ nĩ wĩigithĩtie na njĩra nene gũthondeka iharo cia mĩbira ta basketball, mũbira wa magũrũ, mĩthako ya gũthambĩra na mangĩ, ta ũrĩa Paul Machuki, mũrũgamĩrĩri wa pathway no aratarĩria. Since the arts and sports has become a formal pathway, tuko na trained guiders ambao wanaweza kuelekeza wanafunzi. Kazi ya hawa ni kuwapa ujuzi kuhusu talanta zao wale wanafunzi ambao wanaweza kuja shule yetu na kuelekeza zaidi. Tuko na enough resources and we have the programmed activities which we do in timing zones. And then aim yetu kubwa hapa ni kukuza talanta. So we guide the boys on how to grow their skills. Si kucheza tu na kujifurahisha. Mĩaka-inĩ ya hau kabere, arutwo thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makĩgacĩra mĩthako-inĩ ngũrani. Rĩu maũndũ magĩtanywo gũcenjia ona makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa senior school. Hapo awali tumeweza kusaidia wanafunzi wengi katika shule yetu. Kwa mfano, mchezo wa basketball tumeweza kucheza kutoka kiwango cha sub county tukaelekea counties na tukawa viongozi ambao tunaweza kuchukua ama kubeba vikombe mbalimbali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.